hawa wengi wanapeleka kahawa yao jirani. Nĩ ndũgamano ĩrĩa ĩronekana kuoya mwerekera mwerũ o gwakia rĩtwa rĩa President William Ruto hihi gũkuruhanio ndeto-inĩ ĩno maita maigana ũna ikimutindikiriria kumukania ciĩgiĩ thibitarĩ wa Nairobi Hospital. Na mtuke na wasiwasi hawa watu wa opposition na akili yao iko chini. Akĩarĩria mũingĩ thutha wa kũrugũria tabarĩra mwanya kaunti-inĩ ya Bungoma na Kakamega, President nĩanyũrũrĩtie mwena wa mũng'ethanĩro nĩ gwetha ũrĩa mangĩmũmenereria makihudhira ndeto ĩkonie thibitarĩ wa Nairobi Hospital. Wale ambao wanatafuta kiti yako ya urais, hiyo kiti ya urais mwaka ujao ya William Ruto, au wakitaka ufalme watafute ufalme ya mbinguni. Kila mmoja wenu achukue kipande, ajiandikishe kupiga kura, ndio tujitayarishe for 2 terms. Sasa mnaenda kukimbia maneno ya Nairobi Hospital hata hamjui nini inaendelea. Sikizeni madaktari wa Nairobi Hospital watawaeleza, wacheni upuzi. Ama namna gani my friends? Sijui kama tunaelewana. Unajua wale watu those brainless opposition, they are just scavengers. Scavenging on any headline. Oh, sijui nini Nairobi Hospital nauzwa, sijui nani anataka kununua, wacheni ujinga. Marakara make ndeto-inĩ ĩno akimũcũngĩrĩria kũhũthĩra ciugo nditũ kũrĩ atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro. Kwanza mimi nauliza wengine waende gym. Kwanza wacheni kula chakula mingi. Tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, munalala kwa mkutano mchana, hata hewa munaharibu. Kwendeni kabisa bure. Ruto ugite eta mũtongoria wa bũrũri urari wĩigĩrĩrĩki wake gwĩtĩka mbu ya mandagĩtarĩ a gĩkĩro kĩa igũrũ arĩa maramũthaithire aingĩrĩre nĩguo kũhonokia rũciũ rwa thibitarĩ ũyũ ũrĩa augĩte ũrakirie kũhuka nĩ ũtongoria mũru. As President in the Republic of Kenya, as patron of Nairobi Hospital, senior doctors, senior professionals from Nairobi hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen, from fraudsters, and from charlatans who wanted to expropriate Nairobi Hospital. President no eranĩire arĩa megũkuruhanio gũkorwo maungumanĩtie mbeca cia thibitarĩ ũyũ nĩ mekũhingũrĩrwo thitango na makinyio igoti-inĩ. That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged. And Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. Muthenya wa ira mũikarĩri wa bodi thibitarĩ-inĩ ũyũ ndagĩtarĩ Job Lukuru na angĩ atatũ nĩ marathitangĩirwo igoti-inĩ na mahĩtia ma kwagarara watho wa kũnyabara makambuni na ho kwaga gũtengimania riboti ikonainie na ũhũthĩri wa mbeca kũrĩ mwandĩkithia wa makambuni no mararekererio na bodi ya ciringi mirioni 5 o mũndũ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na viazi na mboga